Nĩ ngatho ngakwamũkĩra wega mwena wa studio gũkũ twĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩgemainie na mĩhĩnga ĩrĩa matereba ma taxi makoragwo makĩgerera. Rĩmwe nĩ makoragwo mena moritũ maingĩ makĩria gũkũ matũũra-inĩ, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe ao matwĩre mathĩna marĩa kaingĩ mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ wanyu wa ndereba taxi, mũkoragwo mũkĩgerera mathĩna mahana atĩa? Twanjie marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Ibrahim Mwangi kana mũkũrinũ wa taxi nĩguo andũ aingĩ manjũĩ Kĩrũgũya. Mathĩna marĩa tũgeragĩra nĩ tũkorwo na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ mabarabara maitũ nĩ mathũku, customer rĩngĩ nĩ amũkuire nĩ agire gũkũrĩha, na mathĩna nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ona kũhaijakwo nĩ mĩkora gũkũ twanatunywo ngari ni ndio mware mararia ũhoro ũcio ndanakorwo ngĩtunywo ngari, koguo nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na still ugakorwo uchumi to mwega nĩ ũndũ maguta marĩ igũrũ. Thirikari no twende onayo ĩtũrorera hau nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũikaire. Ũkĩaria ũhoro wa maguta, rĩrĩa maguta mathiĩ igũrũ mũhotaga gũ-convince kana kwĩra mũndũ ũrĩa mũkuĩte mũkamwĩra maguta me igũrũ rĩngĩ nĩ akuongerera mbeca harĩa ararĩhagĩra? Ona tũngĩaria ũhoro wa maguta moigaga atĩ maguta magwa na ciringi 2 tũkamera kana ciringi 5 makoiga mũndũ ndangĩkuongerera mbeca ona kũngĩkorwo yani we atuaga nĩ customer wa ndĩire, koguo ndangĩbota gũkwabondi gũkuongerera mbia tondũ maguta nĩ magwa, na mangĩongerereka still ndangĩkuongerera tondũ uga atĩ thirikari atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩongerera kana ĩkĩgũithagũithia. Nĩ ngatho tũnyitanĩre na ũngĩ nake atarĩria twĩre gũkũ matũũra-inĩ kana counties mũkoragwo mũkĩgerera mathĩna marĩkũ rĩrĩa mwĩ gũkũ matũũra-inĩ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Njoroge, ndĩ mũikari wa Kĩrũgũya. Gũkũ matũũra-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno mũno mũno, ta rĩu uchumi wĩ igũrũ mũno. Ũngĩrora ta rĩu o ũrĩa mwenzangu uga, rĩrĩa petrol ĩ igũrũ kana maguta me igũrũ noguo uchumi naguo ũthiage igũrũ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ona ũthiĩ ũrore ũhoro wa irio i igũrũ mũno, koguo mũndũ ũrĩa atarabota kuona kĩndũ o mũthenya kana tũbeca o mũthenya ena ũndũ aragerera mũritũ mũno. Aya thiĩ ũrore okorwo nĩ ta rĩngĩ mũndũ nĩ arwara, ũgakora ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno, mũndũ ũcio kuma na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ ũrakora ũndũ mũritũ mũno tondũ mabarabara namo nĩ mathũkire. Rĩrĩ mbura ĩrarĩ nene mũno nĩ ĩrathũkirie mabarabara mũno, na kinya ũmũthĩ mabarabara acio ti mathondeke. Barabara iria ibataire gwĩkĩrwo maramu kinya ũmũthĩ barabara icio ona ũngĩthiĩ ona ngari nĩ iraremwo nĩ kũrũga tondũ mĩkaro nĩ mĩnene mũno. Koguo no tũrie kinya thirikari ĩbote, okorwo nĩ thirikari ya kaunti nĩ bote kũruta wĩra ũrĩa ũbatairie, okorwo nĩ barabara icio cia kũu matũũra-inĩ nĩ mabote kũngirĩndi na maramu nĩgetha barabara icio ibote gũkorwo okorwo Wanjikũ okorwo nĩ arĩma, okorwo Kũnindo arĩma abote gũciumĩria thoko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa kwĩna barabara thũku rĩngĩ ngari nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩgĩbatara spares kana rĩngĩ ngari nĩ gũkorwo rĩngĩ ĩkĩnyua maguta maingĩ, mwera customer muongerere kanyamũ nĩ ategagĩra kana augaga atĩa? Rĩu angĩkorwo kuna ũndũ ũkoretwo mũritũ mũno nĩ ũguo barabara icio ithũkĩte, noguo nĩ ithuĩ tũragerera maũndũ maritũ tondũ wona twabota akorwo nĩ customer tũmwĩre atĩ no nginya ngĩongerera mbei tondũ no nginya ngĩongerera mbeca tondũ already barabara nĩ thũku kana maguta me igũrũ, customer matiretĩkĩra. Koguo ithuĩ ta matereba nĩ tũragerera ũndũ mũritũ mũno, na no twende thirikari tafadhali nĩ ĩrore ũhoro wa maguta, reke tũtigakorwo atĩ nĩ wananchi tũrauga atĩ nĩmo mekũrĩba ushuru no maendeleo matirakinyĩrwo nĩmo. Nĩ ngatho macio no mawoni ma arĩa makoragwo manyitĩrĩire rũhonge rũrũ rwa taxi gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na kũrĩa makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa makoragwo makĩgerera makĩria rĩrĩa me mawĩra-inĩ. Gĩcokia mwaro mwena wa studio kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.